Haya, ndio maziwa yako hivyo, kumliwe na gavana. Yes. Atapewa biscuit. Nani ana biscuit? Ila pepo nayo. Your Excellency, kuna katoka kwa hapa ameibuka namba moja kwa mashindano ya festivals. Ningeomba tu kidogo kutoka tazame. Yes, she's number 1. Yes, going to the next level. Yeah, for the festival. Namuangalia pia huko. Tuangalie ndio ukiona kwa TV. Sababu ya masaa. Kuna mahali pengine.
heading to the next level. PNP, mesara ito deseragero, ngato ya kenu kontra hata kuya maroni. Ora di monega itu. Nato lo kila ko tuga, na soro ha ha. Hata sana sito soro, edino to kia ida moto kiwa soro, tada do dio kairi. Toria ogea na hinya wako to tuga kira toria tarutani ICD, kana kiondo kia ndo mahau. Siana si toma tube, na ito toko kuinga toko kwa hema tube Maria Nyachi. Tapare na yuligo, ereko no, yake sagara. But your excellency, on the tokane kwa tokane kwa mera kwa mudi. You have one request. You know what not sub-county, teachers, and have been contributing. Na tumana request todo nitrada kutora hato, kuniko pada tofero after that na kio, sota kutora hato kutora kene.
that means mushara ni muogolele a batch of 100 teachers per semester. Medical KU diploma mmoja tena diploma na kazi so I don't know level ya promotion. I already signed the promotion. Thank you so much. On behalf of Matoto Sub-County teachers, thank you so much. Long life for the government. Leo hende yangu ni Mombasa. Leo mwoka hana warusi. Bikao wakana wengine hawaonekani. Wengine hawaonekani. Kana enda minoro dilati waterere. Oh, mula. Kuro gamana igoro. Gamana igoro. My DJ ni katia mziki. Ya kuya. Tukaribisha gavana wetu. Haya. Nika volume kuchukua volume. Haya, piga makofi hapo. Gavana Mahoya Bere, welcome karibisha Reverend Kiarie Ohayari. Reverend Kiarie hapo ni kuna Mahoya. Reverend Eko ndani hakuwe Eko. Okay, sawa Reverend, karibu. Ningependa tuombe kwa majina Reverend Kiarie na pia ndiye chairman wa Basari Tomba Ward. Tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wao yũrĩtwo nĩ tha ndoka yũrwo nĩ ũtugi. Tũrũgamĩte handũ haha Ngai na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, mũthenya wa magegania ũrĩa gavana witũ akinya itũũra rĩa Kanyoni thĩinĩ wa Tomba Ward. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa manene ekĩte. Wĩra wa moko ma mũndũ na rĩu kũmera wĩra wothe ũrĩa gavana witũ arutĩte na moko make ikamwĩra na mũtugi ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra ũrũgame nake. Ciugo icio ciaku nĩ cia Ngai, gĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmwĩka wega Ngai. We nĩwe ugĩte
kĩrĩa gĩkorwo gũkũ thĩ nĩũgakĩoha na kĩrĩa gĩkohorwo nĩũgakĩohora igũrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtuohera kana kuohera gavana witũ Kamwenge ĩmwe thĩinĩ wa Kiambu nĩgetha atungate na nĩgetha Jesũ Ngai wa Kiambu. Nĩtũkwambararia tũgũtĩĩa gĩtũrathime ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe tũkwĩra tũgĩkaga kĩaga gatagatĩ na kĩrĩkĩro nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ tũcokia ngatho. Amen. Wow, tumpigie andũ a Kanyoni mũrĩega. Watu wa Kanyoni rũĩ mũko sawa? Gavana nĩ ũyũ Seneta atwĩraga one man one vote ũmũthĩ gavana aratwĩra leaving no child aya wako wakwĩgwo ũguo ũrĩa kũngĩ ũkũgĩ haha thĩ tũrĩkia yakũmũkaribisha tũkaribisha gavana tũrĩkia mbio shikanisha mheshimiwa wetu mwenye haha mwenye tusikize mwalimu haha tũrĩkia shikanisha weka hapo juu. Haya, mapepo ya meli ya Mungu niambie kwa pamoja karibu. Sasa niambie karibu. Asante sana excellency kwa kufika. Ningependa kwa sasa tumkaribishe mheshimiwa wetu Francis Mwema ili aweze kukaribisha gavana. Hapo vipi? Wapishane na vigelegele kwa mheshimiwa. Your Excellency, Metre na Chief Education, Metre na Chief Aitora Rĩrĩ, Bwana Jimmy na Bwana Njoroge wa kũrĩa Gĩtuamba, Metre na aheshimiwa aitũ a gũkũ na wa kũrĩa Kameno na kũrĩa ũngĩ ndona harĩa thutha na andũ gũkũ mũrĩega. Mwathani arogocwo. Kanjana gũkorwo. Thank you very much. Your Excellency, thank you nĩ ũndũ wa gũka rĩngĩ. Nĩ tũrarĩ haha kahinda gatathiĩte kũraihu, ngũtaraga ngona rĩu ũkĩte maita manana mũrĩmo ũrĩa ũkĩte maita mana na mũrĩmo ũyũ woka maita rĩu mana, mau nĩ manana. Rĩu nĩ mĩaka igana mũtikĩongerere maita mangĩ manana kũrĩa gakinya mĩaka ĩtano. Nĩ mũkwenda atĩ nena mũno ndio ndio avuka ile karibu mwega tutire twathura gavana ũngĩ thoko ya Matara na thoko ya Kanyoni. Na mheshimiwa onake MP ariho na tukiuga kuria Gathanjĩ kwina thina muingi muno na kwina andu a Gathanjĩ ha Your Excellency. Niĩ he hĩndĩ ndĩrenda tũgathi nawe mũthenya ũmwe tũcerere andũ a Gathanjĩ. Andũ a Gathanjĩ me haha? Tondũ Your Excellency aya nĩo rĩrĩa ndemu gwatuĩkire nĩ gũgwakwo ndemu gũkũ, acio nĩ amwe ma-affectirwo, magĩtigwo matarĩ maĩ na magĩtigwo matarĩ bara na magĩtigwo matarĩ na matawa. Na Your Excellency ndĩroigire face nĩ tũkũmekĩrĩra tũmatawa onao nĩgetha monage onao kaĩ meta gĩkĩra hau Gathanjĩ na he handũ hetagwo mũrata wa twana thukuru tu ĩho leo ndĩrageria gwĩciria nĩ atĩa tũkũmateithia tũtigĩrĩre onao nĩ matuĩka andũ a Gĩtuamba ward. Your Excellency, faracito nĩ njũĩ twĩna mĩbango na maũndũ mau mo nĩ njũĩ ona nĩ njũĩ warũgama no ũkuga grader na rora na marori
kwenja bara cia macani-inĩ gũtirĩ gavana ũngĩ gũkũ rĩrĩa gavana MC athurwo reke tutũbara twitũ twagĩre nĩgetha thoko ici tũraka kaimĩria indo iria mararĩma kuma na kũrĩa icagi-inĩ. Your Excellency, ni ECD nĩ twakĩte nyingĩ mũno, Your Excellency. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakĩte ECD nyingĩ tawe. Gĩkĩ nĩ kĩrĩku gĩkĩ wahingo Your Excellency. Horera Your Excellency roi. Nĩ tũraka ndiko, Your Excellency, na tũcoke tũ kũrĩa mũrĩmo ũrĩa gũtirĩ thukuru ona ĩmwe tũtegwaka irathi igĩrĩ na kĩoro na nĩkuo ndaima mathiko handũ hetagwo Ng'ethu na ndamera ũguo na ndakoi nĩ njũĩ nĩ ũranjĩrire nĩ ũkũhe ngari na kwĩna injini ũrenda gũtuongerera nĩ kũrĩ na kosi ingĩ ũrenda gũtigĩrĩra igũkũnja iria iraima thukuru na nĩ nyingĩ mũno na itirĩ handũ irathiĩ tũtigĩrĩre nacio nĩ ciagĩa na skills nĩgetha matigĩrĩre nĩ makĩhota gũtuĩka self reliant na mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Koguo gũkĩrĩ maũndũ maingĩ na njokie ngatho nĩ ũndũ wa department ya gĩthomo ona inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũraruta. Taneta MCAs chief aya tumeha njuke ndĩmonanie aya tũrutaga wĩra nao ũyũ etagwo no wega wĩgwete no wega Your Excellency na arĩa mũkire gũtũcerera inyuothe mũrĩega tuambane kuo karibu sana na mũciĩ wa kũrĩa kwa mũrĩma karibu sana gavana gũkũ gwitũ nĩ tũkwendete. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency Governor wa Matangi, ithuĩ nĩ tũraga ciugo tũngĩgweta tondũ nĩ tũhotetwo nĩ wendo waku. Kĩrĩa ingĩkũria haũrĩ karibuni. Gwĩka wega. Amen. Yothe geithio ũcio ngũmwĩre nĩ ageithio Mwangi wa mĩbira gĩtagwo Mwangi wa mĩbira. Gavana ithe ndakĩrĩ haha indo ciake mbui gũkũ na kanda ĩno nĩ ĩraruta wĩra wega biũ. Niĩ ndona mũthuri ũrĩa nĩ araruta ndĩrenda mũri acio maramwĩtwo ũguo ithuĩ tũtiahingũra kĩrathi harĩa kĩrathi kĩrĩa nĩ Gakũrwe ithuĩ ndaraka thoko ithatũ gũkũ ũkanjĩra wa Matangi icio nĩcio ngeithi cia Kiambu ndaiga ya kerĩ tano tena nĩ mũkũnjĩra ũguo. kuma kwe uria mwena wa Juja na niĩ kĩndũ ingĩenda kwĩra gavana witũ wa Matangi na wa gavana mararuta wĩra mwega nĩ mũkamaririkana na maũndũ marĩa matigarĩte.